Arimi a waru kaunti-ini ya Nyeri marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra na gũtanya umithio mũnene wĩra-inĩ wao thutha wa unyitaniri gatagati ga bengi ya co-operative na thirikari ya kaunti ya Nyeri hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi arĩa makũrehe ũũgĩ wa ũrĩmi-inĩ ũyũ. Hamwe na ũguni ũrĩa ũgũka na unyitaniri ũyũ nĩ arĩmi gũkũria waru cia gĩkĩro kĩa igũrũ na muoroto wa kuona thoko na njĩra ya raithi. Hamwe na ũguo arĩmi nĩ magũteithĩrĩrio na ũtaaramu ũrĩmi-inĩ ũyũ na njĩra ya kũhũthĩra maabithaa ũrĩmi wa ndini citiganĩte hamwe na maabithaa thothaitĩ. Arimi ningĩ nĩ makũingĩra ũrĩmi-inĩ wa kandarathi kũrĩ arĩmi marĩrĩmaga mĩthemba ngũrani ya waru na makagũrĩrwo na thogora mwega. Thothaitĩ citiganĩte cia ũrĩmi onacio nĩ cikũgunĩka na njĩra ya kũrehwo hamwe nĩ bengi ĩno ya co-operative na ũguo gũteithĩrĩria thothaitĩ kwĩrũgamia wega na kũhe arĩmi baita nene, arĩmi kũheo ngombo nĩ bengi ĩno na ningĩ gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ maraingĩrio mũbango-inĩ wa kũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩkũhũthia njĩra cia ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.